Atudu. Heki undu ainaga goko na Nairobi Ngai arehaga andu amarutaga na kuga kamarehe na kiundu. Einaga serious. Tahuti hanini maigwe. Gariurana naria mara gariurana nani Ngai arahuka hoe ngona itimu ria kuruwe nao toine ringi arahuka hoe. Asante. Igu ate gariurana naria ino ya gariuritwo hingura ya gariuritwo kiuga riu Ngai gariurana nao ani mane atuhe ciringi 1000 tumuhurire ruhiru wega. Charity uhoro waku Charity witu nake ni atuhe 1000 tumuhurire ruhiru wega. Uyu niwe witagwo Elegon Towers. Elegon ni gwakakaga wira wake ni gwakira andu. Elegon Towers wira wake ni gwakira andu na tondu food contractor ni anyotaga na waru ino ni brother ambassador wake na umuthi ni atuhe 5000 tumuhurire ruhiru wega. Na Elegon Towers gakarauma ithatu o ithatu peke kari muini ukiwoka thutha uyu na ingi ukai aini aitu agiko ni hindi waingira kiuma kimera kia aini ukai ndona tata wa Maina Anita Alex ndona mundu wiriga kuhika agicoka etagwo Karo wa Mwaura ukai haha nuri kungi muini ndona Virginia Sandara ndona Miri ni ukite kahaha muti ukage woye ukagai nigetha tuke muraina inyuothe umuthi by the way no tutirarenga rwimbo na hunjerwo utiukitwo uria tugwiciragia koguo korwo hai na balance ona ke arugamirire igirira. Wow, thank you. Tarora Magi ari haici acoka auga njoki haha nyenderie mundu ungi igu support ona arataku ona ngendia rita ria keri ti kuga stiuma nyendie. Kevin ona mutumia waku ria ndetwo mwende makiria tumia ngendo na gukunja muno mucie fatie na yo yake atia yo ni nigetha wendo waku athiini uhote wendo wanja. Thank you. Muthara witu Elegon Towers nake ni agura na 2000 tumuhurire ruhiru wega. Uwetagwo mutungatiri ndina gwa tu haha ni kuongerera kwa wanu no ngukua ni ukuongerera kwa wanu ni undu wa gaka kagurwo ni mundu ungi. Tarorama mutungatiri Sir James 3000 tumuhurire ruhiru wega. God bless you. Ukamiri miri wa Kamau ni ndamutheca ngiri ni harite ta hiti ai ni makome honest tumuhurire ruhiru wega. Uyu nake etagwo Nancy WM mundu rageretie kuhutia rwimbo rwake Nancy abururuka nginya ndiramwira ni wega mundu ni aruragira indo ciake we ino Nairobi uriguaga mundu uma na huaga kaugite ni thatutu ani mukuga tondu muhona kuga kirira mwena uyu ate ndikarie ugereria piu ugabu riu gakari tondu ndo na balance nduikaire uru ri ni ukugura igire ni tondu rwimbo ni ruracokire coka haho we tuma igire we igire gaka gatingiuma emwe uka gaceri gaitu gaceri Magai arorora balance yaku ukeinuka gaceri makahayana ciathira ui mama mundu angicemania na muiritu ucio agerie kuranga inyanya ya mundu Ngai ukiranga nyanya ukamwira ngwiritwo ni karangu ngahurirwo thimu ngagucokeria
Ugama haha. Uyu gutiri undu atangika. Muthenya ungi aratwirire ni eka uhiki. Ati bete ni arigana. Tago Karo Mwaura na ni atuhe ciringi 1,000 tumuhurire ruhiru wega. Ani akuongerera imwe ioneka. Sawa mami. Oye, uyu etagwo Anita Alex. Tata wa Maina. Uyu niwe watumire tumenye Maina kuria Kinungi. Na kama Maina gegwa kuri ni guka ugetha, guka ukageithia. Ni tuona tu ndakurire ni na Lea tukagayana goguo. Tondu nake muciari ndatindaga agiciara agaikara hau kana kare athia gwetha tungi. Agaciara tungi ageka hatia. Akarehe mucii. Nake Anita ningi ni atuhe ciringi 1,000 tumuhurire ruhiru wega. Oye tarora Beti wa King'ori aranjira Karango nie thimu yakwa yagwa yaku agicicio bacio ni mahoya mandama macokio Ngai arogocwo ondu hindi ria gicicio kia thimu giakua ithue kwa Ndama Mobile Spares tukoragwo tukiuga Mwathani arogocwo koguo oguo rucio roke kwa Ndama ni agugwikiria uka gaka nako kairitu karia karaugire njaura icokirere nirira ikaire wega mwana witu kana kurutite utanoka haha tagwo Shikwaris ani atuhe 1,000 tumuhurire ruhiru wega wewe wate charity favor okay wewe tagwo charity favor na ni atuhe 1,000 tukamuhurira karuhi kega ni green haha Virginia Sandarad na ni atuhe 1,000 tumuhurire ruhiru wega ui madamu thaitha mutige guthie ui Karo Nancy mutungatiri Patrick Giringima God bless you uwetagwo Karano Jeff Giringima God bless you marata akwa madamu thaitha kiririria itanini tutiguikara igongona indirire muno uka tomoko ngugucokeria murutire wa Ngai wa wira ndungiumenya wa mau atuma rita ria mbere ona ta itanathie 100 ria kuruta atuma ringi ningi atekumenya atane cithire ndaguthaitha riu tuma rita ria gatatu tondu ti thiu wera ugakanjira Karango ndaguthaitha njokeria ici njirita rimwe withu no tumucokerie ugithie kuhanda na maithori ukagetha ugikunguyagia ani mani atuhe ciringi 2,200 ma 60 tumuhurira iruhiru wega ati MC uyu etagwo MC Omondi ona kenda muoy ona uri wina igongona ndamuoy ona ni uguita kui na ni uigona ndatangatha mbeca ciaku uguo no taguo ona we to imwe na igongona na ni tuoya mbeca ciaku Ngai akurathime ni atuhe 1,000 tumuhurire ruhiru wega Eric Omondi didikania letwa Pastor Eric munata witu kuma kuria Sagana na manio kana atuhe 2,000 tumuhurire ruhiru wega na ni ongererwo ni mutumia wake ikarai hare ona ko mutumia wake ni maundu macio mangi nima ikarai hare mutingikira ngiri ni nywele njoke njuge ati muthuri na mutumia kaba njokagie ciuria icio ingi mathi icioro mutungatiri Petro ndari itherũ uyu etagwo Wambui ona ingataga demoni ukienda kumenya daimono na maritwa ani mani atuhe ciringi 5,000 tumuhurire ruhiru wega Mr. Mongi ongerera 1,000 mwana witu ni Ngai wakuheire mbeca kigure gaka kaumaga 2 kingiore kinyongerere 1,000 basi uko ni Nairobi 1,000 Mwangi Tang director wa MCSK ni turona message ciao ni hindi mara ndirona message ciao ati nie
Director Mwangi, nĩ ndĩrakũhoya kura yaku na gĩtĩo kĩnene mũini. Na nĩ tũgũgĩkũhe tondũ na rũrĩ ona ndaikara nayo rĩ, niĩ kura yakwa ndĩrandeithia, nĩ ngakũhe. Thank you so much.